Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maobitha kuma rũhonge rwa ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi magĩcira ũrĩa kaunti ĩno ĩkuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩũnganio o mwaka wa kĩgĩna. Ũrĩhi-inĩ wa igoti rĩa cess nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩte mamirioni ma mbeca kumana na ungumania. So we got our officers and were assigned duties to stay on the cess points for a few days between 22nd of May and 4th of June 2023 with the same officers. And believe it or not, we realize that we are losing up to 500 million per week. Why? Because the moment our team for Rapid Resort Initiative moved out, our collectors went back to the same that they were collecting before. I mean, what was the difference in those 2 weeks? We simply cannot say that during those 2 weeks we were lucky, there was magic. It is simply because there are gaps that need to be addressed. Kũringana na gavana Njuki nĩ mekĩte ũthuthuria na kũmenya marima marĩa mangĩ mothe mbeca cia kaunti ikoretwo ikĩũrĩra na mamahinga nĩ makuongerera mũigana wa igoti kuma ciringi mirioni 286 o nginyagia ciringi mirioni 400. It is possible today with that projection to be able to collect from our previous collection that we have done now a total of this financial year of 400 million, which is even on the lower side because our assessment by Commission on Revenue Allocation is 759. That is our potential. Oho nĩ aheanĩte ngari 6 kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti iria irĩhũthĩkaga gwĩka mĩũngũrũrio kũrĩa magoti ma cess monganagio na gũtigĩrĩra gũtirĩ ungumania ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura.